Kũrarĩ na nyĩmbo na ndũhiũ thukuru-inĩ wa airĩtu a Tetu rĩrĩa arutwo a tene ya cukuru ũcio maracokete na kũrĩanĩra, kwaranĩria na gũteithĩrĩria arutwo kuma bamĩrĩ iria itehotete. Tũcoke tũteithie kũmotivate aya marĩ kuo nĩgetha performance ĩgĩthiĩ igũrũ na tũteithĩrĩrie harĩa tũngĩhota nginya na infrastructure ya because it's an institution that is no ĩrathiĩ na mbere na gũkũra. Arutwo aya a tene marauga andũ kũririkana kũrĩa mathomagĩra nĩ ũndũ ũrĩ na bata, kuona thukuru nyingĩ matũũra-inĩ cirĩ na mathĩna. Nginya gũkũ ndĩ nyika ndĩna arutani arĩa nao hingo ĩyo onao no makenaga nĩ kũigua me associated. So ours nĩ kũmahoera na kũmera mathiĩ na mbere na ciana ici ciĩ thutha irĩ cukuru ona cio ikũre. So nĩtũkũmahe a lot of mentorship as much as we can, tondũ ona nĩ njũĩ kanitha no ĩramateithĩrĩria na njĩra ĩyo nĩgetha makiuma kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ kana ona tũkiuge thĩinĩ the world at large makorwo moĩ kĩrĩa what is expected of them. Oho moete mweke ũyũ kwarĩria airĩtu a cukuru ũyũ nĩguo kũmateithia kwĩhanda wega mĩtũrĩre-inĩ. Nĩ ũndũ wa bata mũno mũndũ o wothe kũrĩa athomeire, kũrĩa mĩri yake ĩrĩ, gũcoka o kuo na nĩgetha acoka kuo ahote kũmotivate mũndũ ũngĩ makĩria ciana iria irathoma thutha wake. Igongona rĩrĩ rĩrehete amwe arutwo a tene ya cukuru ũyũ hamwe na amwe arĩa marĩ arimũ ao, na nĩ morĩtie o mũndũ gũcokia makinya kũrĩa aumĩte nĩguo kũgacĩria gĩthomo matũũra-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.